nie ndoka kuga ni wega ni undu uria mutunyitireire itura riri makiria mahoya manyu. Ni turenda tuthie na mbere na kuhoera bururi uyu witu wa Kenya tundu tutie handu hega. Bururi uyu ni utindikitwo muno, and especially ni thirikari iria ikuo. Thaici andu marathire maandamano. It cost the people of Kenya 6 lives nigetha Ebola ndikarehwo Kenya. Ati no nginya andu makue nigetha thirikari ithikiririe andu. Kiambaa constituency, out of the 6 children umwe ni wa Kiambaa. Mwanake witagwo Harrison Kariuki wa haria Ndenduru Karura. Kuguo Kiambaa twina macakaya maandamano. Mwanake ucio ahurirwo, Father Steve ahurirwo rithathi kuria Naikuru, athiete na arata ake makiuga maimire nietha maandamane, which is their right. They were not armed, matiai na mishinga, matiai na mafanga, okire akihurwo rithathi ya mutwe mwana witu wa guku Kiambaa. Thirikari ino ndiretikira kuiguithio ni andu uri andu marenda matanyuite thakame ya andu. Ni twamakomithia thiini wa ritwa ria Jesu. Cito citigotweka ati nicio ciriragagwo cigakua tau hane hareho ciana nini muno ciareho mbere ya Ngai. Muciari wa mwana ucio arenda mwana ucio kure akinyanire, ona atweke president kana atweke mutungatiri kana atweke father. Itiguoi we ukaima ugoka ukamenya ciana ciene nicio kuraga. Mahandu aya matire na tha. Ciana ikihingirwo cukuru cikihea cigithira, nobody talked about it. Makirire ki, nobody cares. There is no investigation. Teachers are not being paid enough. Police are not being paid enough. Security, maundu timega. Thimu ndagutumira ngiri ndirakinya ngiri, irakinya inenge. Sha ndiraruta wira. Niko guku turi hihi no twetanire kwi Ngai. Tondu mundu ucio okire o kanitha akirira agituria ndu akirira, iyo no yo njira tugwika atia, tukumuinukia nayo. Itiguoi no yo njira tukumuinukia nayo. Ndamuthaitha mwitikire gutuhoera ati tukamwira uria atuhana na izui tutienda taunie marahurire rithathi cio ithatu ngari yakwa. No tondu Ngai ndari ya ngima ihane mukumiona ina marima ma rithathi ndingihenania. No tondu Ngai ndari ya ngima gutire yahutirio. Na ngari yo yatwaragwo ni mutumia we ha ndereba yakwa itagwo Gathoni wa nguo rugama. Ono ndereba yakwa niwe worokeirio mucinga oragwo. No mutumia uyu ni wira wa Ngai tondu ona ndarorire mwena atindekire ngari yo igithie nginya na rimu. Ngari ndiaguire. Nie ndugamite ha. Thank you, can have a seat. Nie ndugamite ha twina Gathoni wa nguo. Twi wira ati Ngai eku. Mwitikire tu hoere bururi uyu. Ndiratinda ngira andu twahicire ngari ene tugithio hiki tukiora raini ya mucere na nyama. O hindi twekira mucere wa white ona tutire turakinyira pilau. Tugiyukirinyira nyama tukirwo ngari ni gukura irakura. Ni turetuo na nyama. Fareno ya ha muthurwa ino ithiete kanyitana na muthurwa. Neno ya Gacorwi na fara nyingi muno nginya no yaimire na Mombasa. I was a witness. Sige sainwo ni mheshimiwa the late Paul Koinange. Na fara icio cia sainirwo the whole of Kiambaa constituency 92 kilometers. Ginya fara ici ya Gacorwi nere ngethie itekanyitana na ya muthurwa cia guko cinarami. Ithe tutiraira andu aria maikarire ititha ici ati mathie methe asa wira ni wethirwo ni Koinange budget kihano ni Uhuru wethie witie o uguo tu wira ni murute. Itiguo tiriria finance bill ya thomwo ugakiraki, riria ciana ciroragwo ugakiraki, riria maendeleo magire moke ugakiraki. Can you stand up and stand up for the people of Kiambaa? Because the people of Kiambaa will stand up for themselves. Itiguoi andu a Kiambaa ni makwirugamirira mwarega kumarugamirira. Na andu aya atia kigu ni makinyite handu ati ni maramenya ona ciama ni murenda guthama. Muthie muigire kiama kingi mwihithe nakio ati nietha murugamia andu. Tau ri ndimuria atiriri na ndagakiigwe. Father angirugama Kenya ndimurie ni mwetikira ni muguthura na ndimucokerie ngatho cia mwana muno tondu ni mwathurire na mukihoera muno ngikinya nginya haha ndi. For a first time 15,000 votes icio akiri nyingi fiu. Mwihureye. Na thaici ni muku double tiguo.
na nĩ mwetĩkĩra nĩ mũgũthura na mũhe nomination ya DCP. No tũngĩrũgama na Father Steve rĩ na tũrũgame gĩtĩ kĩa mũmbunge mũngĩheo oro rĩu ndamũhoya kura nĩ mwandũga ona ningĩ ninĩte ndagĩka igĩrĩ cuani Father ta imagine mandũga ũguo atĩ nĩwe mangĩhe. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩrathiĩ ĩkarũgamia mũndũ ũngĩ na ũngĩ tondũ Father Steve nĩ mũkũmũhe ngiriti nĩ akũheo rwaka nĩ akũheo kĩhara. No nĩguo thirikari ĩreka, ĩrathiĩ gũkũ ĩkarũgamia mũndũ akaheo 2,000, ĩgathiĩ kũrĩa kũngĩ akarũgamia ũngĩ akaheo 2,000, ĩgathiĩ mũkĩrora wodi ithano nĩ 1,000 iria cingĩingĩria ndama wa DCP. Niĩ ndĩrehoya atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrenda kũrũgama nĩ oke thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP, si ndio? Nĩgetha twathiĩ ũhiki nĩ ithuĩ tũramagaĩra nyama na tũtikũigua thoni tũkiuga ũguo. Kamaoka no ndikwaria mũno makĩria ma hau. Ngai wa moya mũrathime na mũtũhoere mũno. Ndĩrarũgama kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo gĩa 2022 kĩrĩ oho gĩa gũtuĩka mũmbunge wa Kĩamba na kĩama kĩa DCP. Mũtũhoere mũno, mũnyitĩre mũhe nomination na mwĩtĩkĩre kũhoera atungatĩri na andũ arĩa mekuo nginya thĩinĩ wa ũtungata wa bũrũri. Tiguo-ĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ndahũrĩrwo thimũ ngĩũka haha na Governor Mwaura, you're most welcome to Kiamba. Karibu sana. Governor nĩ arũgama na kĩama kĩa DCP gũkũ Kiambu. Unfortunately ndikũ ĩno iroka ona ndoka ndamaka ndagũkora, but karibu sana. Nĩ ngũhũrĩirwo, nĩ wega kuga nĩ ngũhũrĩirwo nginya nĩ Governor wa Matangi na njũria kana nĩ ndĩroka na ndamwĩra nĩ ndĩroka na andũ mangeithi. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciake? Nĩ mwamũkĩra Governor ngeithi cia wa Matangi? Orĩo nĩ tarie na party leader witũ His Excellency Rigathĩ wa Gachagua na iga nĩ aroka banana. Mwamũkĩra ndĩmwĩre agathoma banana kanitha ũyũ wa ACK. Ĩtikuoi na okama mũkaimĩra mũkamwĩra ithuĩ tũrenda nda. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thank you. Mheshimiwa Mwaura nĩ araĩkĩka mũno, koguo nĩwe ngwĩta okorwo nĩ ũkũhe Mheshimiwa Mwaura na haku rĩu ndakũhe kĩharo. Okorwo nĩ ũgwĩta Mwaura nĩ okay, kana wenda tũmũhe tondũ nĩ ũrakĩkĩka tũmũhe mbere. Karibu my colleague David Mwaura. Thank you mũno Mheshimiwa Boxer. Mũtungatĩri wa ACK in St. Michael's and Angels na athuri a kanitha leaders othe na ashirika a kanitha ũyũ wa ACK mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you very much. Governor Mwaura, karibu sana huko Kiamba na ageni arĩa mũkĩte nao. Niĩ njĩtagwo David Mwaura na nĩ niĩ sitting MCA kũgũra itũra rĩa Ndenderũ na Mheshimiwa Boxer tũkoretwo nake mbunge ya Kiambu na nĩ mũthuri mwega na mũrata wakwa, na tondũ kwĩragwo mĩthĩgi ĩrĩ ndĩrũgamaga nĩ eka gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ikara thĩ ngĩaria. Nĩ thengio mũno Mheshimiwa, na ũguo nĩguo tũikaraga mbunge na Mheshimiwa Boxer. Governor, niĩ ndikwenda kwaria mũno nĩ tondũ nĩ ndamenya nĩ kanitha ũngĩ kũrĩa Gatũndũ, no nĩ ngwenda gũkaribisha gũkũ Kiamba constituency na nĩ ngwenda aikaria karũri na ashirika kanitha ũyũ inyuothe mũkaribishe our incoming governor wa kĩama kĩa DCP John Mwaura gũkũ, nĩ tondũ nĩ mũcemanio kana nĩ kanitha wa mbere mũtungatĩri wĩ mũrathime mũno, tondũ incoming governor ndamũ-invitĩte kanitha wa Ngunyũ kũrĩa kwa mũtungatĩri Kamiri tondũ ndĩ wa Anglican na ndokire agĩthiĩ kũrĩa Rari, na rĩrĩa ahũrĩire thimũ agĩcoka akĩnjĩkĩra conference nawe mũtungatĩri ndiakararie ndiamũrire governor ndokire gwakwa mbere wamba gũthiĩ banana. Ndaugire yes sir, tondũ niĩ naniĩ nĩ heaga maguta gĩtĩo, na tondũ mũtungatĩri wĩ mũrata wakwa na wĩ mũrika wakwa nĩkĩo njũkire nake
na ndetikira no tondu turabangite nitugathi Wangunyũ nake mweri wa kanana ndaiganirie koguo ndina mucenjia nikio ndaugire tuke na ndakena muno mutungatiri tondu wa gut welcome. Nie ndikwenda kwaria siasa tondu nie ndi mwana siasa ndio alida na siasa ciakwa ni iroraga muno na hota kwaria one Njuri waziri wa barabara auma jikaragete nyone ndamanake ni arugama ni auma na tondu ndikwenda kuruta shirika kanitha-ini tondu tukire kuhoya mujitikirie tu njokerie hoye tu ndagika imwe hoye governor maundu matatu. Governor incoming John Mwaura ni ndaguthaitha ndi ta MCA wa Ndenderu wona wathurwo na watuika governor wa Kiambu tondu ni uguthurwo ukanahinge bunge ni tondu governor uria wikuo ni atuhingiire bunge itu ni athire kindu gitagwo Sinadai kuu ni kuwa ni gikuo na mundu ungiriukia nowe na majority leader na speaker koguo mari atatu mage kuga bunge higuru rege higuru Sinadai uria tugaga ni twathie recess. Sinadai ni kuga he mundu tu uhetwo hinya wa kumihingura tu na atangiuga higuru rege katia na no executive ikiruta odeo ndaguthaitha 2027 watuika governor MCA aria magathurwo ndo kana mahigire bunge ukareka tu devolution erute wira ni tondu nituhetwo kamweke ga gukorwo tukirepresent Wajikuyu thiini wa bunge koguo kamahe freedom ona kungikorwo ni kurariririo maundu mataragukenia ukahe bunge of freedom erute wira wayo. Ile kitu tunafaa kufanya kwamba nchi yetu inahitaji a working class na tuwezi kuwa na watoto tumesomesha shule na hawana kazi. Mzazi anakuwa kama ni mgonjwa because mtoto wake hana kazi. So hiyo ndio ni kitu ya maana tunataka kufanya kwamba tuwe watoto wetu wako kazi. Pili, na watakuaje ni utaletaje hizo viwanda? Maybe utaleta incentives kwa investors ama viwanda ama factories. Njia ya kwanza ya kuleta factory ni kuensure kuna so many investors wanakuja kwa nchi yetu through bilateral agreement which have been decided in our national government. Lakini trade happen at the county level. Hii trade ina happen ama hii maandizi zina happen hapa biashara kufanyika, lazima licenses za kufanya biashara, be it factories or manufacturing things happening, they must get approvals from the county government. So I will ensure all those factories, whoever investor uko mahali wapi ama uko wapi na unataka kuinvest in Kenya, start with Kiambu. Kiambu tuta ensure utapata kila kitu chenye unahitaji kwa biashara yako. Pili, kuna mambo mingi sana zinakuwa za licenses. So many licenses zenye zitakuwa. I will negotiate with the national government on how we are going to ease licensing so that we can have a one stop approval center. Ukikuja hapo, wherever you are coming from, it does not matter you are coming from which country. As long as you have a permit to work in this country, we are going to ensure you have all what it takes to do business with Kenya, starting with the Kiambu County government. So, since nataka welcome, are you there an investor? You want to invest in Kenya? Start with Kiambu. We are going to ensure you have a peaceful time, good time. We have a working class. We have people who are educated. We will ensure that Kiambu will give you all the necessary support that you require as an investor. Kwa mambo ya siasa, tunaona katika jamii ya Mlima iko vita imechacha. What is your call to other leaders? Maybe ni wakati mwafaka tushikane kama viongozi wote irrespective kwa mlengo gani ama gani, ili tuweze kuwa na ajenda moja kama watu ya Mlima. Kwanza ningetaka kusema kumekuwa na mshike ama mvutano kati ya wanasiasa. Wale wako kwa serikali saa hii, wale wako kwa upinzani. Ningetaka kuambia kwamba saa hii ukiangalia ile kitu inafanya watu wavurutane sana. Ilianza pale June wakati kuna mambo ya finance bill yenye ilikuwa inakataliwa na vijana hata za wajenzi sababu watoto hawana kazi. So kitu ya kwanza, kama tutaanza kurudi pamoja watu wa Mount Kenya, tukubaliane kitu moja. Ni nini inafanya hawa watoto wafanye venye wanafanya? Hata ukiangalia hapa kuna kitu baya ilitendeka hapa na mashule zetu. Na ukiangalia most of the shule zenye zinaonekana kama ziko na mashida mingi sana. Again, ziko tu hapa kwetu area ya Mount Kenya. Sasa hii shida tunataka tuitatue ya kwamba kama viongozi tukae chini tukubaliane ya kwamba hata kama uko kwa serikali ama kama uko kwa upinzani, tuanze kaa kwa meza moja tukubaliane watu wetu
watu wetu wa Mount Kenya tutawaangalilia maslahi yao aje, because katiba ilipitisha pesa zinafaa kugawiwa kulingana na venye ziligawiwa pale, kulingana na maybe na the size of an area. So ukiangalia watu wa Mount Kenya, zile pesa tunapokea ni kidogo sana comparing na zile tunapokea. Zile pesa tunatoa kama kupeana kwa serikali ama irudi pale kwa national revenue, na zenye tunapokea ni kidogo sana, is incomparable. Tunapokea about 23% na sisi wenyewe tuna contribute about 60%. So ukiangalia hiyo, tukiendelea miaka mingi inakuja, inaonekana tutakuwa na shida kubwa sana. Those issues zinafanya mpaka biashara zetu ziko na ungumu wa kufanya biashara. Sisi ukiangalia sana watu wa Mount Kenya tunafanya biashara, tuko na shida mingi sana, na hata zile sheria zinapitishwa kule bunge. Ungeuliza wanabunge wetu wale mko Senate, wale mko kwa National Assembly, tafadhali mnapoangalia hizi sheria mnatunga, hizi sheria mnatengeneza, hebu angalieni hapo nyuma. Yes, mmepitisha 4.8 trillion. Hii pesa itatoka wapi? Pesa zinapatikana mtu akifanya biashara, na hizi biashara mnaangalia maslahi zake kweli? Nikiomba muangalie maslahi ya wanabiashara, because hao wanabiashara wakiwa na hewa mzuri ya kufanya biashara, wakiwe na good environment ya kufanya biashara zao, taxes zitapatikana. A country is grown or a country is developed when there are businesses happening. Na business ki happen, watu wakuwe na taxes za kulipa. That is how a country grows. Remember, 70% ya pesa zetu kama nchi zinatokana from taxes, levies and fees. Lakini ukiangalia nchi yetu inafika wakati ile budget tuko nayo kama saa hii 4.8 trillion. Ukiangalia wenye wametarget kule watatoa pesa, most of it inatoka kutoka taxes. Na zikikosa kuwa enough, zinaanza kuwa overtaxed. Taxes zingine zinakuwa introduced. That is what is making us or maybe making some people become very uncomfortable with the current finance bill. So mimi ningesema ya kwamba hata kama tunajaribu kuangalia njia zozote zile, jaribu kuangalia hizi mikakati mnaweka. Are you trying to widen the tax bracket or are you trying to press wanabiashara? Don't press business people. Try to support them. Try to support business people so that these young people can get jobs. That is one of the solutions that we can have for this country. Thank you. Asante.